Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire, ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. We murata wama na wafata kuri ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Siagete we okeku, igwe kirie gokinya.
Yes. Karibu sana. Hali hothe uri murori wa Baruthi wa Thayo TV. Anyway ni wa umuthi na ndura kunyona mathaa maya. Koguo maundu ni maingi muno maria makire kuo na maria matukoraga na magi tugagiukania namo na otoguo igwa muini wa rwimbo ina oiga mahinda ni mathiru. Titharu ni mane mathiru. Maroho guthaithana koguo ihinda riake ni ithiru na koguo yote igwete riu gwiciria ni ufatara kurora handu. Karibu sana ndakena muno makiria hoina wa umuthi. Thank you kuri aria makingirite gwe muci uyu Wangui Ndong'orecho, kina Regina David, kina Ruth Nyambura, kina Mbugi, kina Paris Wanjiko, Elizabeth, kina Trace Njogu, Mugabi, Maureen Bag, Jane Twei, na aria makire muci uyu othe. Karibuni sana haria hothe muraji ndorera muri. Ngehoka mwithayo, ngehoka na mwatinda wega, ngehoka na muokira wega, ngehoka rucini rwanyu ni rwega, ngehoka utuko wanyu inyu murorete gukira ni mwega biu. Yes, na ndikire na uru twirigaine muthenya wa Thursday haha na Reverend Kefas onigire ndacoka niga tuterete hanini niga tuthome tumenye maundu maingi na ndiga na murari wica ikuhindira murehera ndagitari na dinamenya kabisa ka ndagitari karathire ko tu ndatigire kahurwo ica ikuhine ngumurehera ndagitari wa Maathai Njuguna ha studio akoragwe gynecologist na riu ni gwe ko guthomithia maundu maingi muno makiria ndarori ndirona platform ino niri na bana ne andu amatururagira ni atumia na iretu na riu koguo ndirakira ndirona atiriri ingi marehera ndagitari riu mwambiririe kuria ciuria ni tondu ndagitari ni ari ukaha gacicokia na toro uguo ni uguka kumurigitira haha mathina manyu mothe mumatware namba-ini ino ya 0718443333 etho ni ari ukaha kuma muthenya wa Tuesday guthii uguo every Tuesday nikoguo ithe hudi dia murora wega no wega tu maundu matu gakirora gatondu riu ri ndakirehe ndagitari ndamenya ni kuhota ututu ni andu ingi muno makoretwo makijia Baruthi no waragire uturehera ndagitari na ndiramucagurire o uria ndamurehagira ndi radio-ini tondu ni ndaiguaga na ko detailed riu oke nigetha muteithie na ni njuhe handu muguteithika muno ndauti hega. Yes, koguo maundu mothe megie kubanga uciari, maundu mothe megie irregular periods, maundu megie maundu mothe matumia tuli maroragirwo haha nigetha at least kugena horocio wa ni twenda ku impact andu na knowledge ndonete andu ingi muno mateithekire twikure radio-ini na makigunika na njira nene muno makiria na rikugu ndirona ni wega ndimurehere rikugu ndikana mukuona kaundu kau gekega ka mukuona atia by the way Gladys Bata rona hau haha na atia wa muyu ni kuona kaundu kau tari kega ati why not now karorori atia oh kana hihi no koroni we wekuo muthi ndagitari tuna ko ndagiciria njoke ndumweke introduction wona ndamweka introduction tutigie gukaga nake etagwo ndagitari wa Maathai Njuguna na riu niwe uri hostaga nikatari ni turikoragwo nake maundu macio mothe twamaragia radio. By the way ndu andu monaga ata God innocent. God innocent? No, I'm not innocent. Maundu macio mothe ndimoi. In fact ono ngihurira thimu njuri Baruthi njira iria njega ya gubanga uciari ni iriku kwa baguri ri weri uguo hana ri itu ndu mai mathina ma miri tondu njira icio imwe cia gubanga uciari ni hari mathina mamwe ma mwiri tatwaranaga nigetha amenyere gukuri komendera anyita itikana ndira mandagitari muno twahunjia kana investors jikarite na andu mithemba yothe riu koguo mukimenye ati hau na biyo nginya tuhecia menopause ona no ndimuhe atanoka ona thiothe thira tuki koguo Yande cia ine ndithomera undagitari utikindu geta uko wi journalist na ni wikite undagitari
nĩ handũ hakorwo hehega mũno nĩ koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũmakaba o haha nake koguo mũikare mwĩbangĩte na mwĩharĩirie tondũ niĩ nĩ njũĩ platform ĩno nĩ ĩrĩ atumia aingĩ mũno na wadada aingĩ arĩa matũrũmagĩrĩra na ndĩreciria that is an idea ĩngĩhota kũmũteithia tondũ imwe cia ciũria icio nĩ mũnjũragia na rĩmwe ngarigwo ngũmũcokeria atĩ itarĩ na mũtaaramu ariũkaga haha tũgaciaria cararũkũ tũtekũhitha nĩgetha we ũteithĩke mũirĩtu waku ateithĩke mwana waku ateithĩke nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me mega na tondũ nĩ njũĩ ũcio no nderwo ndoima kuo rĩu karibu sana tukire na mugeni haha studio na mugeni ucio toko hino we ndagĩtarĩ ona tuko nake akoragwo ari ndagĩtarĩ we andũ ariwo introduce kigo taito iria heana kigo ta hena doctor ndukoguo katukimenya no ndagĩtarĩ ndoiga nĩ agoka Tuesday no ndagĩtarĩ karibu sana daktari alitaga ndo aparenda ay o aligitaga ndo aparenda ki anyway ni ndi na ugu ni njitagwo Maina Maryland na ni ndi ndagĩtarĩ uligitaga ndo marenda mĩgũnda ni ndita ndo arĩa marenda mĩgũnda na arĩa marenda kũigithia na arĩa marenda gũthondeka mĩtũrĩre yao nyũmba matuko maroka acio nĩo ni ndigitaga ni ndakena nĩ kũigua atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩhost ndagĩtarĩ ũcio gynecologist na ngwĩciria ũcio na ine ngakorwo ngĩmĩthikĩrĩria mũno tondũ angĩkorwo nĩ ũgakorwo wĩ host ndikwendaga gũtigwo na thutha ndiona ta harĩ ũndũ ũĩ no nĩ ngaconfirm hĩndĩ kana harĩ ũndũ ũĩ no rĩnjĩria ngoragwo nayo hũthĩrai wega ni sawa mwambie gũtũmĩra baruthi ciũria nĩgetha akoria ndagĩtarĩ mũthenya ũcio by the way nĩ ndamuhe namba ya ciũria 07184433 na tũroigire nĩ wega andũ makorwo nĩ wega gũkoragwo na ndagĩtarĩ waku ũrĩa mũroraga na andũ aingĩ meciragia Ngai na no wa mũtumia tu kana Ngai na aroraga atumia no Ngai na agwo nĩ kũrora family ya gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia tondũ indo imwe rĩ nginya ciĩgie gũbanga ũciari rĩ nĩ indo ibataraga kũiguithanario gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia no nĩ harĩ Ngai na wa atumia na Ngai na wa arũme ndirarega nĩ harĩ no wa atumia rĩ sometimes nĩ abataraga couple yerĩ tondũ decision imwe imekagwo andũ me hamwe kũmenya nginya njĩra icio gũbanga ũciari rĩ ũkamenya mũthuri no nginya akorwo hau na me approve mũiguithanarie eno nĩ njoni topic njega nĩ gũkorwo gĩteithia atumia aingĩ mũno na ciũria nyingĩ makoragwo rĩngĩ makĩrigwo mekũria ũũ na tondũ marĩtwa mamwe me haha ũguo ti maoriru rĩ koguo nĩ makahota kũũragia ciũria mehithĩte na marĩtwa mau rĩu mũndũ agaconokaga kũũria tondũ we ta Baris 41 U2 tarĩ ũcio ndũngĩmenya nũ ũcio no orie kiũria ũcio no orie kiũria kĩnyenyie bũrũri orĩria haha mĩtambo-inĩ kĩnyenyie bũrũri mũrigwa mũtũraga thĩ ĩrĩkũ na rĩu nĩ wega reke ngwĩra andũ aya kaba mateithĩkĩte na njĩra ciothe makĩinvest ona mĩĩrĩ yao no wega mamenyerete Dr. Kĩhenjo na rĩu ũrĩa acokagia ciũria rĩ ndũngĩhona tarĩ ũcio ndagĩtarĩ rĩ arauria mũthenya ũngĩ arauria ndĩgwĩra atĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ atĩ mũthuri wakwa rĩ arokire shati yake rĩ atĩ ndathire kũhũra shati yake ndĩrona ina kĩromo kĩa lipstick haha shati-inĩ na ndathire kũhũra nguo ngwĩka atĩ ndagĩtarĩ amũcokeria amwĩra atĩrĩrĩ ũgũthiĩ kũhũra nguo wona shati ina kĩromo kĩna lipstick haha ũguo hũra tondũ nguo kũhũraga ndagĩtarĩ nĩ maũndũ maingĩ ndagĩtarĩ department nyingĩ gwĩciria nĩ ya mental health ĩyo nĩ ngucania nĩ agũtũma hakiri icoke raini wega rĩu hakiri igacoka raini wega niĩ ndĩ mĩgũnda-inĩ kũu nĩ kũndũ mathondekaga nĩguo rĩu nĩ thomete mũno gĩthomo kĩa kwendia wa mĩgũnda tondũ ndũngĩtua ndagĩtarĩ wa kĩndũ tathomeire ndagĩtarĩ ũtakorwo athiĩte thukuru gũthomera kĩrĩa no mathai maya mũrũa ũguo na ndana kabũyũ macio thikũ mathomeire athia makoya mĩtĩ magaingĩ magacabukia nĩ kurithi maithe mao no korwo maĩ mandagĩtarĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ndawa ĩyo ĩkoragwo ĩ kabũyũ-inĩ rĩ wĩragwo nĩ ciringi igana no ũngĩnyua nĩ ndiũrĩa kũngĩthiĩ no ĩhonagia mĩrimũ 40 rĩrĩa ndĩcemania nao nĩ ndĩkũgũra kĩrathi kamwe ĩhonie 40
Hiyo ni 40. Good, yes. Karibu sana. Tuma na debate. Na tweciria debate ino tumirehe riera-ini. Tondu tukirorete mambura ma thiguku. No mena niko ndoko twa kugia gwa kahinda karaihu. Na wana ndugithie na ko thiguku. Nigetha uthithie thiguku riu ugathi wira mutatara mwega. Na no wega ona ndeithia andu. Yes. Tondu andu ri mena mathina ta maya. Good. Na thina wi micii yothe. Tondu muthikiririe wega ha. Na nä må tå teithä kuhota ku understand uria hangithii umuthi uyu ri no inuka gicagi. Yes. Oinuka gicagi na ndamenya gå December next month ko ndu gine me kuinuka. Unginuka gicagi ri of course ukiumagara ni utiga wahe aciari aku kanyamu. Yes. Riu ri ngarigwa atiriri aciari aya ri hakwa nie mwene harujaria hakwa akondra mahe kanyamu ndi maheaga separate ri ngai muthe kanyamu kana ndiramuhe na muguruga muikia kanyamu kana ndiramuikia no ndarora ngona theitekaga wega ni ndirarehe nyamu kana mucii ndina kiuria baruthi umaheaga separate ri niki ni ndamenya ni gwikora tu ni nyona riri handu handige haro mucii ucio ri makirwira mbeca ni ngoma Besa ni ngoma. Besa ni ngoma. Tuthu ndahe muthe ri tugite ndatigira muthe 10,000. Ninyona ni ari kamuhuthia. Koguo na hota kuga ndana neyo. Iwana mbigira mathi. Ndana gira mathi ri. Ekuga atiriri, wandere wika shopping guku ni njikite wiki yo yothe na ndina gitati. Tathikirie baruthi. Ungithio he mamu anyu mbeca no he baba anyu mbeca ri. Mbeca cia muthuri cikoci cia family. Mbeca cia mutumia cikoci ciake. Tonyita noguo? Ungithio he muthuri na mutumia mbeca. Mbeca cia muthuri ni cia family, cia mutumia ni ciake. Ona hinde wetha indo wewe tondu wetha gwaku na wanyambura. Ciaku ni cia nyuna wanyambura na andu acio othe me mucio cio. No cia nyambura ni ciake. Kona riria wathi wa mahekanya muri, ukamenya undu umwe, cia muthe ni cio cikurio kundu kuriku. So, no cia mathiri. Icio no igeke ndu ndangiathoma tugira kana mbeca icio. Ko muthe ndage atundu angika we. He is the head of the family. Koguo bia ciake ri ona cingihuthirwo ndagirwo kwaria. So nda cia national government. Cia national government, cia county, na cia kinya we county kugana ciayo. Ukiuria ni giki. Yes. We no wainuka. Wathi wakora ciari aku. Ni ugubangite kumahe kanyamu. Mutano imagara gucokana Nairobi. Haya. Ukumane me hamwe ukumane separate kana secretary no ni kuri separate na secretary separate no manengere muthe nyita kanyamu gaka no ngureheire mukuru nyita gaka na hengi secretary matumire na thimu ndukare kio cio ngiamenye ni ani ni kwenda ndo ama twirorera hari tondu na nyoni ni maundu mane mumwere na ko tona mumici yanyu ri muthie mugituthathuragira ukahora riu angu irunga rugatiriri ati kama ni sikukuu wote wawili na kama sio swali ni je na kama sio sikukuu na kama sio sikukuu ujibu hiyo ya pili akugatiriri ati mukuru aheagwo tuinge niki mukuru aheagwo tuinge niki to ni njui muthenya we ukohe tuinge hameci aciari mapatia participate githomo kia mwana koguo ri ndareke ngwira tumia nio marehaga nyamukano ici uigwa mutumia akiuga atiriri uracia tu murio ni agire indo no he ithe mbeca njigukira nyina na nyina niguo akirithite guku ni baruthi kurigana my understanding ri ni ati muciari ni ura wa guciarire koguo ri ura wa kurerire ucio ni guardian mukureri ucio ni guardian aikorwo tu wa guciarite ucio ni guardian no ure wa guciarire ai aza ui riu ingerio mahiga we ndina kiuria baruthi ona ingerio mahiga haha ko hena mucirire wa guciarire ri no tu wa kurerire ri no haha no ure wa kurerire no ure wa kurerire ri utukenye kumahekanya muri ungiheu uyu wagiuka ri uyu ni atigite wira kana wari wira ni kuhererehereire nigetha uyuke koguo tigani ukweherera wira uyu ndangionekire koguo akunyita kanyamu kanini muno umuguciari tu ndakurerire
Farothi ni ungekinyite hari ni okinyite kurigana ni ri ni ati mukoma mutheri magitwe no kuheoka nyamu ri ni woni wakwa nyate magino no kuheoka nyamu tiga separate kau ko kanyamu gaka kanengerwo thina ni muneo ndiaraga no kaneo geka mundu ga matigithukanie ndugacungiririe ndigano no gatige metha iguru nimekorwa pale rio getiga ku na by the way reke ngui ro mukorwa kwira ke ngui ya de jawaba de tiga metha ini nyona ko ngithii uri tondu riri ine ugiko ine tuko uma na igana ria kuikite thogithini riu ukimera riu ni ni ngugithie riu mwarike kwa mera riu ni ni nguthie tondu kanyamu gaka oguo ri gaka ni mugukibanga nako riu utike waigire na ukire na ume ukirumaririo na thimu yaki riu watiga bara guku yau riu guo turaria ndi bara Biblia oiga atĩ nĩ ndamũira. Biblia yuga no man can put asunder hari andu eri wewe yu wa guthi gwikira nja tukano gatare kana mwanyu agikira already no na gwatiga metha-ini bara yo watiga ni nyamurano nengera mundu kiria gigiake ebange he handu rathire ngona station ya hana atiriri jabari ikinengera nyina kanyamu na hau uguo thiini ya munengera ri igicoka kiuma o hindi ranengera mutheri nyina akiuma akiona ona ari anyina ne kunetwo akirora no ona kande tathiete ri ikigwa mukuru ambia gwetia muthe tubeca ikimweria mathi icia kuda kunengera nyotarire githukia gitama muthe akimuria atiriri koguo njuku munete na ni cia kuoretie we ni tondu ariri cia mutumia ni cia mutumia cia muthuri ni cia family koguo ri gwakinya ni kumaheri ni ngiuga cigagire metha iguru asa yes work cigagire metha iguru waigire metha iguru wa heu o uguo makurerire mari eriri ona ucigire reka ngwire ona ucigire hau uguo ona ko marahitanitie maranirie tutajira atiriri ici nĩ mbia yes na nĩ gĩcagi mbeca itiganaga mũndũ akorwo na ibataro rĩake wanyita Farothi tathikiriria yu ni macario reuga ati guciarwo ri ti unene maina takurera very good nie gutire mundu thangihota guciara handu gutire mundu thangihota guciara he handu igera guthererio wega muno ni inyue na nginyo nawe haha muciari no ni ro guciarite kanyu kurerete mukureri akira go to mukureri niki muciari Farothi ni handu ngiruta muciari ni ura uguciarite uyu ngi ni mukureri na hau gutire roge ungijugithio no mwe mundu uria thakame yaku ari o we ucio ni muciari waku uyu ngi ni mukureri haya ni ukuritie kiuria woria atiriri tutirarega ni muciari ni sawa ukuritie atiriri ugitua kumahe mbeca ri no umaigananie ni kumaiganania wega muno na ona ndura mwega muno ri handu ha kumahe 100 ri mahenete 7 kanite 9 ni example ndiraheana nigetha magie na kahinda ga kurania atiriri no kuria nyingi gukira uri ungi hindi nyu ratuma andu cio magie na nginya uiguano makiria riu tuiguano ona no nyende muno ko ndiho nigetha njigue argument yao ya riri mundu akiheana itumi ciake we waciarie no gitiga ni ngioerera ni ndutite wira uria munene na koria uria ungi kodia muciari ongirerete ki ba ndigoda gwa atiriri aiko kumahega 20 tiga kumahe 20 mahe 19 tondu jitigiga kama itameri ucoke ndugathi haraihu uikare hau uthikiririe uigwe o make discuss ri mekuga no guthina nyingi ukira uri ungi na itumire megwika atia mekuheana no umane atiriri umenye tukirende tu icio na turi aciari koriganirwo turi aciari there is a difference between a father and a parent yes Fafa ri father ni fafa muciari a parent ni muciari mukureri koguo eri ni aciari no mwana taito nene ene muciari mukureri uciarite no niki tioguo umweri ni muciari ucio ngi ni muciari mukureri ucio ngi na taito igiri ni muciari mukureri koguo nyane ne ukiro uyu ungi eni aca udingire atiriri andu akuguciara ni aingi
Gladys Maina, Gladys Bata, Mr. Maina, unless your dad is pastor, my late dad was Wamunyota. My mom struggled to raise us up. Alafu niwape same. Did you know? Na mundu amenyodo umwe. Ukiagiu urikano we mucia. Atiri thina, no problem. Ndakuritire tari ko family aciari manyua muno na matia play part ya ciana. No manyina makiuga ndikumo divorce reke tuikare onake. Ni wi kuri andu me haha mathiaga karora mutheri ya muhe kindu kandigira mukuru no wehoketwo muci uyu tiga gutukuga atieri ko mundu heaga umwe no cio ngiari okuo Faruthi hena tauri he mundu ucio Gladys Batari aruga atiriri mom struggled to raise as a parafu ni wape simu Wagoido ngaruga atiriri somehow wanaume akipewa akiwa kabe anaweza kunywa aliacha mkiwa hamna kitu kai muthuri kunywa ali mahetia na kile muhete kora muhe na conditions ate baba ndakuhe dikana igwe ugucete gathigara dikana igwe unyete kamucuba kora hena na conditions kama ni kupeana si upeane na hiyo sori ingine uachane nayo rĩu ona kumuheti icio tondu riri tikwa tonera nywe tundekwari ona kodari mucie ena kujana ni uramenya kare nduiga na marora mababa wa mao na matia marerie no ne cokire kimenya baba wao ari exactly no mutumagira kanyamu yes icio ri ndigiona icio nene kuhe baba kindu tonera nywa tondu ona nywa ri ni muciari wakwa niguo yes that is good koguo na ndamuhe mbeca ndiahota kumudictate guthi gwika atia nacio good no riri no ndimuigananie na mami wega muno tondu Faruthi thiini wa ureri kana taru he muciari ni ndungijiguithia ati he muciari munene gukira muciari uri ungi ni othe njui ni maiganaine tondu o muthuri he patire apurire uri ahanaga na hari wethe pati bamwe apurire mutumia apuriaga nigetha gutuike o mundu kana mwana nyagiciarwo koguo ri ni hari ni njui ati aciari eri ni maiganaine no riu ri ona makeigananaga ri ithuĩ ciana ri na muonere waitu wa maundu ri ithuĩ nĩ twambagia gwikira those differences ngorie yes wacero ne baba wanyu akurekerere mamu wanyu no ukureraga micii mingi hana uguo ugakora baba eho ndirarega no baba ndugamwona cukuru ndamenyaga ndihagirwo bithi iriku ndamenyaga kiria turiaga akotu Faruthi ti kwenda baba wanyu agakorwo ndoka thukuru akwathite gwetha indo atiri be wale ga uthi cukuru atithire gwetha indo Faruthi ni mundu wikio ni hari aciari kuri mundu wikio tawe de atwe for example ati baba agirio ihindo na rimwe turi aguthie cukuru rĩrĩa rĩkuo nĩ okaga rĩrĩa rĩngĩ wakora rĩrĩ eme tondu tu nĩ ndereba wa kĩrori agoka thukuru rĩ arumire mogotha ira athiĩ Kongo okay no arethera ciana cia family yake makabondire arethera family yake tikio aragiteo tondu ethire no ndabondire na ciana ũngĩjaji uge atĩ ndokaga na nĩ gwetha ethaga atĩ mamu wanyu akwĩraga atĩ nĩ ndathiaga thukuru na rĩngĩ ndeke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ ona nginya school fees ũkĩrĩha ũgekĩra ciana ngari mũgathiĩ bengi mũkarĩha ũkamera ta thaimu rĩhĩra harĩa tareke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngwenda ũnyite haha yes nikio igwa atara ni makiuga atiriri muthuri ona wiko nduri na mbeca ici irarutwo ni mutumia aikorwo mutumia ni wendete muthuri waku na ndwenda kumuconorithia gwe ciana unyite mbeca icio nengere muthuri ere ciana ici ino bithi na muthuri ona no athie nacio bengi akariho no kotirutire muthuri tari wiko nduri wira mutumia aku biu ni akwendete na mutumia ndarenda guconorithia gwe ciana nenda guteithia we mutumia nyita mbeca icio cinengera muthuri Faruthi iyo ni topic njega na nitugukinya hau hega nitugukinya hau uguo no gwa kahinda gaka reke twangithia atiriri aciari ere ni maiganaine o mundu patire apurega hindi macira marakoto na maigi muno thiini wa igoti ri kwi hindi uraigwa atiriri mundu nyathi igoti ni mutumia nyathi igoti ga mutumia tuge kwina cira wa divorce na no atwa igoti-ini ugakora atiriri muthuri aragua atiriri ati mutumia arauga twarana indo ciakwa na gatagati na nie njerete indo ici wanyita rudi igoti-ini mutumia arauga twarana indo ici na gatagati no muthuri ni aragua indo ici ni njethete
wanyita nake jaji akathikiriria na ugi wake kuga atiriri tondu muthuri ara gutoreka ati mutumia ndethete indo ici jaji agatwecira kuga atiriri ni wona hindi uramutigaga mucii ugathie gwetha ni urakuriragira ciana koguo inyuĩ nĩ mũiganaine atia koguo korwo ndũrĩ na mũndũ wa kũrera ciana ndũngĩhota gũthiĩ gwetha gwetha na haha no ndauga atĩrĩrĩ nĩ matiritwo equally haya nĩ sawa nĩ matige tiritwo equally rĩrĩa me hau tũtingĩona nja nyina ngwenda atĩrĩrĩ tũgerie ũndũ practical tondũ nĩnjũĩ very soon nĩũgũkorwo ũgĩthiĩ gĩcagi-rĩ wona wathiĩ rĩ thiĩ ũgerie gwĩka ũndũ practical wone rĩrĩ wone ũrĩa gũikaraga tondũ reke ngwĩre barũthi no na thĩna niĩ thĩna ti kũmaiganania thĩna process ya kũmahe ona no ũnyite 50 keici 50 nawe kinya 50 ke milioni ĩno nawe nyita milioni ĩno yakwa rĩrĩa nĩ ũtũire nĩ wathi kũmagayũkania wake magũkanĩria kĩbarũthi serious tondũ rĩrĩ andũ aya nĩ kĩndũ kĩmwe wacuka wareka kũnyithĩria mbeca icio waciheana separate akoti ũguo rĩ wenda kũrehe ndigano mũciĩ kĩmere rĩu niĩ ndamba gũthiĩ ici nĩ ngima matano haha nĩ mũkwĩbanga we ũcoke u nayo bado ti njega tondũ watigwo mbara rĩu rĩ to makĩagĩrwo kĩheo makĩigana nĩ wega wa Ngai no reke ngwĩre we wĩna mũciari tathio maspoiro biũ reke mena nĩo marĩranaga na mbara ciao tiga kũingĩra tondũ icio ndũhota mbara ciao ndũhota no menye tene barũthi tau ndũrĩ haha nĩguo me gĩcagi ũraigua ngũĩ atige kwĩra atige kwĩra reke ngwĩre matũraga na wendo na thayũ na gĩkeno na mũthee athiaga na kũu ona ngiri oka agatigĩra mũthee mathĩ 600 wegatigwo na 400 ndiũ no kĩrĩa gĩtũmaga andũ macitũme separate matiendaga kũmabalance nĩkĩo itũmagwo separate no kuma mũthĩ nĩ ngwenda mwambie kũbalance tondũ harĩa ciarĩ acio gũtirĩ mũndũ ingiuga atĩ ndarutĩte wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire na ta twĩre we wĩkaga atĩa niĩ kaba ngwĩre barũthi rĩ niĩ nĩ ndĩcibalancaga no hĩndĩ ĩmwe ndacarĩnjirwo ngĩte na kaũndũ ka arata akwa rĩu ngona kanyamũ gaka rĩ ngũkaneana kahana atĩa ngekĩra bahasha mwena ũyũ nganengera mathi mwena ũyũ mũthee ngamũnengera mwena ũyũ ũngĩ immediately ndamanengera rĩ ngona mathi ya bahasha yake anengera mũthee ala ndio kama ndio scenario hiyo kitu ni challenge mia kwa mia ngiona nĩ inde ndakũreha ndigano kũndũ kũu yes that's the fact ni na ũgĩ wakwa ndecirĩgia njĩkĩte wega mũno no ona ndamũne oire akĩnengera mũthee bahasha ĩrĩa koguo rĩ na njĩra nguhĩ auga atĩ mbeca-inĩ o mũthuri akĩgae rĩu gĩthikĩrĩrie na kumania na hau ngĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe rĩ kĩrĩa kĩhoe maganagĩte rĩu that means ndũkamanengere separate rĩ ndũgakĩigĩre metha-inĩ ũtige mbara nengera mũthuri mwena mũciĩ rĩu barũthi nĩ hĩndĩ woka harĩa ho rĩu mwe metha-inĩ rĩ ũkakĩmera rĩu rĩ haha rĩ hena kanyamũ kĩa haha ũguo ũkanengera mũthee mathĩ akĩona rĩu thikĩrĩria akĩonaga hau nĩho ũkĩmenya matirĩ kĩmwe mathĩ akũrĩte ritho ũkona ĩno nĩ mbara ũgacoka wakũraga kũrĩa atĩ rĩu rĩ ithaci wanjĩka atĩa rĩu ũcio ndangĩrĩo akĩmũnengera ciothe ũkamwĩra nĩ mũthuri waku thiĩ mũiguithanie rĩu rĩ mũtikahota arababu wanju hakinya nĩ hau rĩu rĩ atĩ ndĩraria ũhoro wa bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ tofauti kaĩ anyue we Elizabeth kaĩ anyue hana atĩa kaĩ we anyue hana atĩa no imagine rĩu niĩ barũthi tondũ ndĩkinya handũ rĩu ngorwo nĩ ndoka kuonwo rĩ atĩ manengere mathĩ na hau ũguo mehithĩte we mũthai tigana nake na gũkũ na no atũraraga nawe mariri tũgĩthiĩ no tũkũe tũtũraga thabarĩ hwaĩ-inĩ nĩ thaa iria tũraingĩrire kegwire mbara ĩno nĩ nditũ na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩragerera mathĩna tondũ ũrona ũngĩthiĩ interview aciari nĩma mũriũ wakwa kana ndarĩ anengera ona kĩ ona nduru ũrĩa ũngĩ akoiga mũirĩtu wakwa rĩ eruraya atũmagĩrwo ithe niĩ ndangĩndũmĩra ona kĩ atiwega na atũmĩra ithe citinginyagĩra no wamwĩra ndũmĩre ndangĩndũmĩra atũmagĩrwo ithe haya wachunguza rĩ ũgakora bondi ya mwana ũyũ na ithe yarĩ strong kuma marĩ o anini na hau nĩho thĩna ũrokĩra aciari aingĩ nĩ marorera ciana mũno marĩ anini nacio ciana cianeneha nĩ njũgĩ ũrĩa ũtonekire hĩndĩ ya ũreri ũgakora ona mũciari nĩ eherera
At the best thing is buy them clothes, foods, and top the earphones. They will share equally. Nĩ harĩ hinya wa ciringi mũhuko. Ona ũngĩmagũrĩra irio, ona ũmagũrĩre nguo. Ona wakĩrĩa ciari, ona guo wewe mũciari, ona ũcio ũguo Sara ũcio ũguo ũguo. Ũngĩneo irio no neo nguo rĩ. Na ĩkorwo thimũ yate no iganĩre. Ciro barothi rĩ. Rĩu rĩ, tareke twambe tũtwĩke atĩrĩrĩ. Ta tũhei woni wanyu, twambe tũthiĩ ka break. Ndimatware kũrĩa Atlanta kidogo. Mambe matũhe woni wao. Mũndũ nĩ aheana woni, nĩ gũthoma message ici ciothe, gũtirĩ message yone ĩmwe ngũtiga. Nigetha wantu tarũ ni ndonaga cũcũ witũ gwitũ nĩ kwa macani cũcũ witũ rĩ no wathia kũruta mbeca bengi no igua no wathia kũruta kĩ mbeca bengi oka ciothe igagĩrĩa metha igũrũ itha wang'ania ici nĩcio twathũkũma nĩcio twaheo bonathi tweke atĩa ũcio cũcũ wanyu rĩu nĩ atũchallengeire mũno na ndĩna maciana ciake citingĩhota gwĩka ũguo yet ciarĩ na role model rĩu ciana ciake nĩ ya mama itingĩhota gwĩka ũguo no ko marĩ na role model tondũ ihiko cia hĩndĩ ĩyo na cia mami witũ na citũ nĩ indo tofauti maũndũ marathi macenjetie ũmũthĩ ũyũ rĩ ndainũka rĩ ngona thĩna mũingĩ mũno ngarigwo ngũmũhe mbeca ici atĩa ndĩrenda kũmahe kanyamũ afu rĩu rĩ othe nĩ makumagari magũkinyia ngĩti-inĩ tarĩu baruthi na ngũria atĩrĩrĩ andũ acio hĩndĩ marĩ meku mũciĩ rĩ nĩgetha tukanyura magandi atĩ ũnyura mũhe tũigũkĩra mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ nĩkĩ ũrathima nĩgetha wone nũ ũkũhe igũkĩra tũrĩa tũngĩ nĩkĩ kĩu ũrathima nĩgetha wone nũ ũkũhe tũrĩa tũingĩ tondũ rĩrĩ ta njĩra tambe ũnjokerie na ũgĩcokagia rĩ hakorwo hena mũndũ wĩna woni mawoni marĩa tugaga professional tondũ hakorwo hena counselor rĩu mana maitũ twĩ nawe na mawoni maitũ hakorwo hena mũndũ mũtaaramu wa maũndũ maya rĩ atũtherie ũrĩa hathiaga rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe nĩgetha ũdecide nũ ũkũhe kĩrĩa ũkũmena ũgũkũmũhe kĩigana atĩa rĩ nĩkĩ ũroraga we nĩgetha ũmenye mathĩ ngũmũhe kĩna mũthee ngũmũhe kĩna kana no okay wauga atĩ bagani ũguo rĩ no ũyũ nĩkũhe tũigũkĩra ũrĩa ũngĩ nyambĩrĩria hau for example on my part yes maita maingĩ tũkĩmahe tũtiendaga ũyũ ũngĩ amenye ũyũ ũngĩ ayoke nĩ thiri tondũ rĩrĩ mũndũ apurĩire role ya kũrera mwana ũcio tofauti nona tũkĩheana mbeca ici tũciheanaga na emotions tondũ andũ aingĩ kũrĩa tumĩte aciari aingĩ a arũme nĩ mavoidaga cukuru mũno na aciari arĩa na ciana iria ciarĩ cia hĩndĩ ĩyo rĩ tũtuaga ũreri ta tũjanjaga ũreri na cukuru mũno tondũ nĩkuo gwabataranagia rĩrĩ presence ya mũciari mũno rĩu nĩ wakoraga atumia aingĩ a kũrĩa tumĩte rĩ nĩ monekanaga cukuru mũno in fact rĩu nĩguo tũrona athuri magĩthiĩ cukuru na njĩra nene hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩatarire tiga ithe wang'ania na ithe wang'ania nyona magĩthiĩ cukuru aya angĩ nĩ atumia mathiaga cukuru 80% ya mũcemanio wa thukuru nĩ atumia tondũ athuri nao me mawĩra-inĩ baba nĩ kwandĩkĩtwo kwa mũhĩndĩ ndangĩtigaire kwa mũhĩndĩ oke thukuru abutwo nĩ mũkwaga gĩa kũrĩa mamu anyu nĩ ũtindaga na inyuĩ haha ũguo nĩ maita maigana twana kanja gũthiĩ site visit Friday ũthiĩ cukuru tũraria ũhoro arĩrĩ aciari a tene arĩa matũrehete tiarĩ ũmũthĩ ũyũ ti ũmũthĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ rĩ reke kwĩre kĩrĩa gwathĩ nĩ atĩrĩrĩ thutha wa mathĩna macio mothe rĩ he handũ hakinyire na andũ makĩmenya athuri makĩmenya ithenya rĩao tondũ ciana ciragimara cikambia kũrora maũndũ marĩa mathiana na mbere kũrĩa gatene makahana ta marenda kũiga athuri kando tondũ rĩrĩ ciana ici wacirekeire mamu wao nĩ akoragwo nao rĩu meciragia mamu wao nĩwe weka maũndũ marĩa maingĩ atĩ we watũmagĩra mamu wao mbeca agathiĩ akarĩa school fees mũcemanio thukuru wetano agathiĩ mageciria nĩwe no we nĩ watũmaga mbeca irĩkũ rĩu athuri mamenya ũguo rĩ ũrĩa wĩna kamwanya ga gwĩka maũndũ macio mothe rĩ ona thukuru yetanwo nĩ athiaga ũkĩũria nĩ kĩmwe na wone haha nĩho haga kĩndũ gĩtagwo gender balance kũrĩa athuri arĩa mathiaga cukuru rĩ tondũ gũkĩrĩ mĩciĩ athuri nĩo magĩthiaga ũkoraga manyina ma mĩciĩ no maheo kanyamũ kanene kũrĩa athuri acio koguo mbara ĩno ĩkoragwo ĩ mbara towards boy child koguo nĩ mbara ya boy child no tikuga atĩ mũthuri ena maũndũ ekĩte matagĩrĩire no kwenda tu kũmũhinyĩrĩria tu no ndikane ũndũ ũmwe ona tondũ ũramagaĩra na ndũmaheaga hingo ciothe rĩrĩa ũtaramahe rĩ
mareana makanyua na muthuri athiaga wira agathukuma ngiri agokana kilo ya nyama na akiuma gatigira mathi 500 agathie kambira 100 meri agathie kambira 100 asaba ivuna mo ogu muthenya mbere wa keri ona mangi oge na buva ya mutu nigetha ki tiga muri tondu mumire kundu kou nigetha mutumia wake tuge ndagika atia ndaga kuria no matiraga kuria no we wakinya handu ri koguo inyu moi magicagi muoka Nairobi kana mwathi kuria kungi umatigagwo mariaga muno na maikaraga na magayanaga mbeca wega muno we muima Nairobi wathi gicagi no wathi kumagaruka ono koma hega thiku cigana na ukatiga bara na wathi thiku igiri na tondu rugo guo ri ni we wega thiuma mwanyu ndari wira muthee wanyu no uthia kuhanga wanyita na hanga goka makaria nake na akamugura nguo we mwenyewe we wagacoka goka kambia kuona atiriri anga we muthee anga ni ahitagia uganege mathu ingi uguo na niguo twa mathe ni twake ti twa family ni twake twa mathe wa mune tuingi na ciake ni cia kuhingira riu no ukoraga mutumia ri akaunti yake ina ngima na meri no ya muthee ri ina 20 kana ndire kindu na ugakora ati riu muthee gintu ni kabata etie mutumia kanyamu kanini nyekuneo no rikuneo na conditions for example yes woka wanengera baba wanyu 10,000 mami wanyu 10,000 baba wamuhe 5,000 sure mami wanyu ici 10,000 acio hananga cipu kana aciohereria cuka-ini citingiuma hau baba wanyu akiuma to no nginya rimira mungethoerwo atiri no menye gutiuma mutu na maguta ma kuria na thabuni angana kina ciaka cikuinuka cio 3,000 na ikunetwo 5 na mamu wanyu nake na nikio nakwira atiriri ugicineana ri ni woni wakwa ni atiriri ugicineana ri tiga ucineana na thiri aca cineane maitho-ini ndamurehera 5,000 nigetha murore tumaundu turia na ni ndacoka ndeciria ndona atiriri ungikorwo waciro kurikana na uria aciari aku ni ukimwoe no urikane undu mwono moe your dad is the head of that family your dad is the head of that family na tini ndauga uguo ona biblia ni yugite ate muthuri ucio ni wekego kya mucio riu ni nguthie 5,000 ri unengere muthee ici ni mukwibanga nacio na ume wekate uthie wanyita na ni njui aikorwo na mbere ono maria marakanyua na ndura maneaga ri ona no mekugayana na no mekubangana tondu aikorwo matura na thayo mekura na atiriri na tondu ng'ombe no turagurite iria ni atigite 4,000 ri nduthio nengerengania ciringi 4,000 tweherie gathiri gaka rĩrĩ mamu anyue uguo akamenya riu atigia 1,000 agwira atiriri na wathie kambiri ngwoneta gutagira cukari ndukira cukari kithatu riu ni 1,000 ni rabangirwo riu amikiwa ni athira riu na uria raizaga atiriri andu aria moiga ati maikaranagia ni undu wa ciana muthenya umwe ciana no ikaneneha na ciumagare tarigire mundu ya baba athiwo murieri haruthi he mundu ya uretwo Ruthu Kamau Ruthu Kamau aruga atiriri my opinion father is the head no matter the situation my mom took the role than my father and I can't count him and I can't count him in one but for now I give them equally ucio ndamusupport igana kwa igana mahe equally ni tutirarega equally mahe 5,000 ni sawa ukumanengera atia cineana cire 10 nengera umwe wao no thina urokira tondu kiria gitumaga andu mage gucineana uguo matiui aciario ni mendaniria ko matiendaine tu matugo marike no nginya mendane kianya ciana cia thieri mutigo murieri ate community family TV arugate muthuri na mutumia ri aria mendaine ri matiri thiri aikoro maikaranagia ni mendaine tariu tuheane example na Wanjoroge na Wanjoroge ndikane thimu tukumuhurira tareke tobe tugieraga commercial break Wanjoroge ni example ya maundu ma turaririria Wanjoroge uria nyona magigana muthuri wake ri gutiri undu ahitha muthuri wake koguo ciana cia Wanjoroge cingika mistake cio kihenyire kindu separate Wanjoroge no arigitwara gwitha Wanjoroge na tiga uguo agacoka agekatireke ngwire wona wa mahe na thiri ri wa mahe na thiri mutumia agiruni mwamuhe na thiri ri acoka mwita gikaro haria methe-ini murinyi wothe amukania mwire uguo mwikani muhitagia
mwenda kuhe kindu mugatweha na ithe wanyu Atuye gibatigie koguo. Ona Njoroge ndamuthikiirie aria ngatha ri no meke uguo kugwa Njoroge ni ngatha. Ati onego okaina guku uguo mutumia yule arore one niguo muganagia indo wauma ri agweterere ithe wa Njoroge ndaheo ciringi 10,000 Kamau we waheo cigana 5 akamenya ni thoguo murenda kuhira u akamwita mucemanio akamwira ndikwenda mitugo muthuri no iheo cigana ni mugaga ni mekuga ni mekuga baruthi muthuri uriku tauni no njuge muthuri ona hetwo mbeca ga ndari mbia tauni no njuge baruthi tondu ariri kai mugikara nyumba no muhana muikanagia muhana rigi batingiuga ati ndaheo nie riri hetwo kindu rigi bagitikire kuona baheo mbeca kija aikara atatari atumia ni akuheo na muthuri ni wa kuheana zamamu ni zake zada na ngeo ngitwo ndithio kuigua akiumira uga gabifta kuigiria ha sturu ni gathira ku nigetha kuonithio wetari ona ndathikiriria uthio he baba nyungiri 50 rucio ukona mabundi kuma githondeka staircase ya haria muikagirira nyumba-ini umunegera 50 rucio ukona andu meko gwaka kiugo umunegera kirura munengera ukona irima ria mai mandu meko kwa irima ria mai ku mucio atenga no jethe does not mean they get the same, but it's an agreement between the two parties. Easy. Udura ganya tiriri turari horo wa muthu na mutumia andu maikara undu umwe andu maikara nyumba imwe andu ginya ri utari hori maikara wega muno no we urathi kwenda kurehe ngayukano kundu ku no ndu no urinuka ona wainuka ukumatiga maikarite ona andu ya wera makoragwo nayo wathi kumagayuka ni tondu wake na nikio ni ngiprefer atiriri matumire na thimu kire githimu ni tingiyumbura ona ngayuka ni urahe tondu ariri mathe no athie era aguru ogwati ni umwe na gutiko makiurania atiriri tundi no waheo kanyamu na hindi ngwanetwo na guoko ri kamurio itu athinire mundu agakira akamenya nawe ungwe ndi muikiria 2,000 we tau kana uthireke ngwire nona ndithe beno heri twa ndatua heri twa ndatua gaci ngaira kira ngaira hau uguo ti ndithemba haria tukuonanira ngaira umetha iguru macio magerio hata kwenda mathia cihiukira muthea riguo karu ngoro nake ona cihiu ni ciao kai andu mahikania baruthi matuika kindu kimwe kai makao mari ndo igiri na githia andu mahikania matuika kindu kimwe wewe yu wena uthikure heja tukano aro ri ari tureke ngwire wewe ndo uthikure heja tukano ni tondu wake terehere aja pura na wasiko haha ati Mr. Maina you see what you are saying is about your dad can be an opposite in another family ni diraiga but that is how it's supposed to be ogo korwo kuri uri bare yo ndironeka ta ngihutha tarekenya be nigetha tuhurire wa Njorogeri tondu tugie na short break nigetha ngicokereria thome ndumiriri yaku na njoke hurire wa Njoroge wikare wi hari ni ngukuhurira tha ici tu no twende gutaukwo ni ndereti no riu ri no nyende muno no kiragira wa Njoroge ni mutumia niguo ucoke riri ndi no ngihura mundurume na akauga maoni make tondu muhunjia wa ira ri mathiko ina ugira tiriri professional journalism ni ugathikiria miena yeri mujeko uro retanire ngoma kora igwa gwa ndidi kora tori gotire baruthi araugire warie ciake mucemani igotine warie ciake ndikora tori gotine kayo gwa ogwo cira ni ndikwenda riu ri nigetha uthikiririe miena yeri uthikiririe tiriri muthuri ri angihena ogano riko na no mya aja nduveri neutral niguo tau no urie riri no urie wa Njoroge na urie mundu ungi ithungurie muthuri wa Njoroge kiu ri kimwe urie mundu umwe tukubatara riri wani wa mundu independent tau ri cia pastor Ngaruyo ngimuria angihena musipa mohana atia tukumuhurira ucio ndio tukuhurira ucio tukumuhurira tukura pastor Ngaruya turampigia hapa tumuria tiriri ungithie kwanyu mugicagire na nyirenda kumahe kanyamu ri na we na ngiri twendi ro iru gwika atia atucokerie haya na ndakawa ucio ka family TV ri umurio we na ngiri twendi wenda kumahe wau ni gwika atia
aticokerie yes koguo muikare mitambo-ini tuigue ati tuhurire buda ucio ni wambie maundu ma buda we nawe wambie maundu ma buda no irio aya turahurira Pastor Ngeruiya rori na tukuhurira wa Njoroge nigetha tumenye andu uria hathiaga tutoke tukirie hanini nigetha tugutware kuria Atlanta Highway Gardens alijo producer na tuone video hau tondu no turendia kuria Atlanta Highway Gardens na by the way tuthiete muno makiria na andu no marathi na mbere kuingira VIP he mundu aingirie VIP muthenya wa ira yes Atlanta Highway Gardens yes Rukungu githie na mbere na gutuma ndumiriri yaku tombe tukuhiukie tugutware kuria Atlanta Highway Gardens tucokererie tuhurire wa Njoroge na Pastor Ngeruiya koguo thie na mbere na gutuhe woni waku ni kuria Atlanta Highway Garden nyabe gucorere mbica njega ya Atlanta Highway Garden eko woima goko studio uingire Mombasa Road ona ingira expressway woima expressway hau kenda ni hora ingira ingira na gitengera ugikinya Isinya ndumenyaga tondu andu makambuni na manyumba mokite makirirwo kumagara guthie gitengera Kisaju kinyoga kinya Isinya koguo ndumenyaga actually ugikinya Isinya umenya wana wakinya Isinya wona Islamic University of Kenya na ni kwamba uhetuke East Africa University of Kenya uhetuke KAG University of Kenya ushoke ukinye Islamic University of Kenya na hau gatakatini hari Kampala University proposed ihinere giakwo wona wakira hau ushoka gwikora Isinya na umenyaga ni kuona we bridge ya Isinya woma Isinya no gukora university igi iretwo Uma University na woma Uma University nduthiaga haraihu muno utadivertite tondu haria ra divertira na Kajiado town ni taritho na Iniuru koguo o divert wigire on your left kuma hau thie 55 actually kuma Isinya guthie mugunda-ini is around 55 minutes kuma studio guthie haria mugunda uri ni Ramitheri gutire handu uraranga tiri mugunda uyu ukomeire highway na mugunda ugacoka ukarengwo barabara no gekirwo beacon na toro uguo tu nwega ngwire ati wina broti cia 50 by 100 in size iria turendia thogora wa thi muno despite ya gukorwo uhutitie highway turendia thogora wa thi muno wa ciringi 670 tukagwikitekeria wigirira deposit ya ciringi 100 icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 6 sawa sawa na nwega ukuririkania thogora wa transfer kana title transfer is free na ni inclusive thini wa mugunda ucio tureta Atlanta Highway Gardens yes na riu horo mwega ni atiriri yes Faruthi gwiciria Elizabeth ri ndona Elizabeth ruga Elizabeth horera tuha mundu tungihurira Faruthi andu acio ona mundu agura broti nyari nyara broti imwe tuhu na urikane wega ni atiriri thutha project ino yothe yathira ni turaheanire eka 3 kura mwena wa Matu koguo kwina andu 3 makehotanira eka ngima kura mwena wa Matu bora ni wagura broti we no igira kitaithano koguo wagura imwe na chance imwe wagura inyari ona no yagatano wongererwo ri ni kuga we mieke yaku ya kuhotana ri ni mieke 5 koguo no hotane broti eka ngima kura mwena wa Matu yes ko kwina thiguku ya gatene kwina thiguku ya tugwa andu 3 yes andu aya 3 ri ni mundu wothe uraigithia guku akaingira draw-ini ya kwihotanira eka kuria mwena wa Matu acio ni andu 3 nake mundu ungi wa kana ehotanire nuthu eka ku Matu yes na Faruthi ri kwina andu maranjuragia atiriri na kireke ni by the ni gucokera ho uguo igikorera kuriha kaci ri nguri ho ndu mara mundu ugwetera meri 3 igathira by the ni kiuria kirari no rutu muingi muno ati ingikoni ndera kuriha ndeketie ri nguri ho ndu mara mundu ukariha meri 3 yathira riu ndirake muna no guo no ndema tu consider handu hau nigetha tuone atiriri torukira mundu nginya oragia atiriri haya riu ri igituika ningi ni ngacererwo hanini ngekura meri 3 ri kungithia ate ni broti mukandunya ndiuka nona tondu no abange mathabu make mothe no meri 3 haria yakinyira ri akonda rikitie ni broti ukamutunya so how did na reciria ringi ni ati ni tukuhingura kamurango ga gukorwo ati tukihana tariri ta twaheana installment okay ati ungikiria meri 3 ri
eno ĩtandatũ nĩ ya cash nĩ ya cash no ngĩkĩria hau rĩ tũgũkũhe tarĩ installment na ithuĩ tũkũongerera kanyamũ kanini hau igũrũ na nĩ njũĩ mũthuri mũgĩ na nĩ tondũ matetagĩra rĩ nĩ ũkuga kanyamũ karĩa ũngĩenda mongerere nĩgetha mũndũ akaige kwĩhingĩrĩria tondũ aigua mĩeri ĩtandatũ ndangĩhota rĩu rĩ mũndũ ũyũ tũrera arĩhe cash rĩ ithe wa cash ndararĩha 670 yes nake ũyũ wa installment rĩrĩa kĩrehe 800 800 barothi rĩ ũrikana mũndũ ũyũ rĩ mũndũ nĩ kwĩhoya arehoya rĩu rĩngĩ tũngĩkĩra 800 rĩ nĩcio igũthiĩ igũrũ mũno na tuge atĩrĩrĩ installment rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkĩria mĩeri ĩtandatũ rĩ no tũkũhe nginya rĩngĩ mĩeri 8 kana 9 nĩ tuge mĩeri 8 no handũ ha 800 rĩ reke mũndũ ũcio arĩhe 770 ongerwo 1,100 770 okay na maoni makwa right koguo wa cash arĩhe na mĩeri ĩtandatũ wa installment arĩhe na mĩeri 8 arĩhe 770 tondũ rĩngĩ mũndũ no igue biũ ndekũhota kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ na igua igana rĩu rĩtingĩmũtura ta atĩ duration ĩyo na tũtikora kũingĩrĩria mũndũ ona ũmwe na nja tondũ ndonire rĩrĩ kũmũrũga atĩrĩrĩ niĩ bangĩte atĩrĩrĩ mĩeri ĩno ĩrĩ nyambe ndĩkie kũrĩha andũ million koguo nĩkuo harĩa akaingĩrĩra kana harĩa angĩingĩrĩra rĩ nona tũgũkorwo tũthiangĩte rĩu tũgakĩona nĩ wega tũhingũre kamũrango karĩkũ kamũrango kau good tũkorwo hihi ũrenda kuona na installment na biũ nĩ ũrona nĩ ũretagĩrĩra hihi wigue kagwĩre kauta kau gegũthiĩ na mbere nĩ tũmũthikagĩrĩria by the way the advantage you have is that we listen to you yes na tũmũthikagĩrĩria tondũ nĩ mũtũthikagĩrĩria rĩu koguo tũgaicokia ngatho na koguo we ũrenda kũgũra cash nĩ mĩeri ĩtandatũ cash nĩ mĩeri ĩtandatũ 670 nake mũndũ wa installment mĩeri 8 na ciringi 770 twĩkaga ũguo tondũ nĩ tũramũthikĩrĩria ũrĩa mũrenda tũgakĩmũhe mweke ũcio rĩu koguo kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũgũka inbox thaa ici gwĩtia mapu ya Atlanta uka inbox tu andike Atlanta map ni uguikĩrio ubuku buroti tũrĩo haha na wona waikĩrio mapu deposit ni ciringi 100 koguo wona wa select rĩu he mũndũ ũire kaburoko kagime wike na kaburoko karangenie tukae na buroti 5 koguo arakoire wike koguo aroya inya cia gũkorwo mũndũ wa kawaida na wagũra inya waingĩrio VIP buroko ĩrarĩ na buroti 5 koguo aratuĩka atĩ nĩ yake yothe na baruthi tageria njĩra andũ aya ndĩmere kaũndũ kamwe ndĩmere atĩrĩrĩ tondũ nĩndĩramenya aingĩ anyu mũragũra nĩgetha mũigithie nĩ ũndũ wa matukũ maroka hangĩkorwo hena project ngũmwĩrĩra ndĩmwacue kũringana na harĩa ĩrĩ atĩ no ũgũre project ĩno tũrendia 670 ũmũthĩ ũyũ thutha wa mĩeri 2 kana thutha wa mwaka 2 kana mwaka ũmwe wĩigua tũkĩaria ũhoro wa buroti ĩyo ĩrĩ milioni kana 1 point nĩ Atlanta Highway Gardens gĩtũmi nĩkĩ we nĩwe tũgĩthire mbere mũgũnda-inĩ ona project-inĩ ĩno rĩ he mũgũnda warĩ haitũ next nĩ mũgũnda ũcio ndagĩka ĩno tũgĩcoka kuo rĩngĩ ũhota gũkorwo maũndũ manene mũno mathiĩte na mbere kũndũ kũu tondũ ndikwenda gũkwĩra who is the neighbor but I can tell you itũra rĩu rĩtire rĩrakũra nayo rĩ ũngĩrũgama ũgororeke andũ ũguo wothe rĩ niĩ no nyende kwĩra andũ aya tondũ nĩ mamũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwanyu Atlanta ehutĩtie rami nĩ mbere mwĩrĩ ũguo na enyithanĩtie highway 2 Kitengera Kajiado na Maga highway na ĩrĩa ĩngĩ ya Emali Loitoktok highway ũrikana gũthiĩ Tanzania rĩ he border maita merĩ nĩ harĩ border ya Namanga na nĩ harĩ border ya Loitoktok icio nĩ entry point igĩrĩ cia kũingĩra Tanzania rĩu bara icio cihana parallel ĩno ĩthiĩte Namanga na ĩno ĩthiĩte border ya Loitoktok nayo ĩno highway ya Machuru rĩ gatagatĩ gacio ĩnithanĩtie cierĩ na hau nĩho project ya Atlanta ĩhutĩtie rami ĩno ya Machuru ĩrĩa ĩnithanĩtie njĩra ya gũthiĩ Loitoktok border na ĩnithanĩtie border ya Namanga ĩnithanĩtie cierĩ gatagatĩ-inĩ ũguo andũ a Ngai twamwĩrĩtwo nĩ mũrehega kĩndũ kĩrĩa gĩkĩega nĩ tũngĩrendia project ĩngĩ na tũraria ũhoro wa rami na tũraria ũhoro wa rami ti gacocoro nĩ tũngĩrarehire project ĩngĩ no tũmũrehega the best hingo ciothe ĩno rĩ ĩhutĩtie rami na gatagatĩ ka bara igĩrĩ ciria cithiĩte border-inĩ ya Tanzania ya Namanga na ya Loitoktok yes rĩu rĩ we nĩwe wega niĩ ndĩenderia mũgũnda ngĩninĩra ona gũkũ ndingĩninĩra baruthi kaba ngwĩre ma tondũ nĩ njũĩ potential ya handũ gũkũra hĩndĩ ĩrĩa twendagia Kisajuan andũ tũmĩrĩre mũtigũra citarĩ buroti nyingĩ no arĩa magũrio mũthĩ ũyũ they know ũrĩa kũgũra buroti hakuhĩ na rami rĩ ĩminaga na yakorwo hena kaũntĩ ĩrakũra na ihenya nĩ kaũntĩ ya Kajiado tondũ nĩwe ĩnyitanĩte
na county number 47 ya Nairobi. Alright. Yes. Nikuwekoni ukwenda map uka inbox nigetha ucagure buroti iri ukwenda na ndugaconoke kuingira VIP tondu ingiritwo muno ndakwehe muno ingirie VIP ira murata wakwa na arangeni tondu actually maraingirire ri ndikuikora turaritie nake rucini wenda buroti imwe twaria nake na niwega by the way hurira we arendaga buroti imwe twaria ri ndiramwira oigiri no tukirikia koro ari VIP koguo no wega rimwe ukahurira thimu kana ukahurira Mr Maina tukahota kwaraniria andu makiaraniria ni mahota ku reason hamwe na ndu cio gakoro ribwa koguo uka inbox ya 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 na by the way Gladys Bata ni mo member wa Atlanta na auga this time I'll win gukuhoera maundu mega no kahota na by the way Gladys Bata is a member. That's what I can confirm. I can also confirm. Hey, my friend, you can go and go with our Karen ni member kwa jamaa ya VIP club. Yes. Good. Laude. Elizabeth na bara. Yes. Hi mwahurira cio tu mwana ni ndekeka tu mahurira wa Njorogeri tu ninyona me cruise muno na muthuri we na no nyende agwete mwana ucio. Tu tiramenya pastor kuga atia. Ni zobe tuhule pastor we. Tuhule pastor. Abeka zobe tuhule pastor. Haya. Na no nyende ona Elizabeth tondu ngigo mundu akiuga uguo ni kuga no koe na woni tofauti no Elizabeth kenjikire namba yakwa haha ona we hura thimo ni ngumioya niga tuigwe woni waku tondu no menya andu mwimite family tofauti kuri andu kinya matai na ciana mayatirora kuri ungi wina muciari umwe kuri wina muciari uta participate amuonire tu amuciari aico akieherera koguo reke twethe ati ni zima sero gatiri aja yakuria kiria muroria wa Njorogeri uria JJ ndo tugati aya Njorogeri haragirio na no tugukuria Elizabeth na we bhange no tugugwetha uka inbox Elizabeth tondike na namba yaku Katalito kore mawaini haya utugatari darwa ya thimo kejethe wa Njoroge ndagikoro imwe tu nake Elizabeth no nyende uke inbox tondie na namba yaku ni ngwenda kuigua woni waku tuoneka wina woni tofauti na ona ithuĩ haha mundu araruta mawoni make mundu araruta woni wake kugwa hota ukohi na woni tofauti na wimwitikirie kuheana kejethe wa Njoroge tokona kene athire mihango Njorogeri gukune jiriza thikiri ya Hello, Njoroge ya twi mitambo-ini na riu ri ni tukwenda kuigua mucango waku wita mundu kiumbe okay ndiraigua ndereti itu ri hana ona ndaingira nyumba ndamikorerera riria ndaigua thimu yakwa yaingira very good riu ta njira atiriri we kuringana nawe tuone muciari waku ureka uguo nitikarangite nawe na ngaigua maita maingi ni ukonsotaga muthuri niguo riu ta twire atiriri mwana wanyu angiuka kumucerera ri weta muciari ungienda oke atia kana ungienda amuhe kando kandoi kana mwe hamwe kana ciganaine kana itaiganaine kana ciothe inengero muthuri agae kana inengero mutumia okay ni uria kana we munyumwekaga atia kana we wikaga atia ni uria njikaraga ri ngoragwo njoe muthuri wakwa ri ni kindu kia mbere ndambire kimuoya kurikana twahikania ri twatuirwo kindu kimwe ni Ngai Ngai agitutua kindu kimwe tondu niguo kirikaniro kiugite ati riria muonana mundu na uria ungi mwatuika kindu kimwe aya kuma hau ri ngimuoya ta angituika baba witu ana baba wakwa tondu ni arandera na njira ingi na kunyonia maundu na mutaratara wa muturire
Haya ngicoka ngiuma hau. Ngĩmũtua my brother. Ngiona my brother tũngĩhĩtania rĩ. My brother tũciaranĩirwo Rũrĩra. Nona Rũrĩra nĩ Rũrĩra. Koguo my brother tũtingiumanwo. Ona tũngĩhĩtania tũkiranĩre no tũkaranĩria. Koguo ngĩoya my husband ta my brother. Ngĩmũtua ona tũngĩhĩtania ndingĩmũkirĩra. No ria ate tari no tũhĩtanie ati ũrĩa mũndũ augaga ati ngũhũra mũndũ mbara ya heho ati ngũmũhũrĩra nguo ndikũmũrugĩra. Ngũmũrugĩra ngĩrĩraga. Na ngamũcabu irio ngĩrĩraga. Nginya agacoka akangĩrĩria thaitha. Na ngamũhũrĩra nguo igathera. Mũthuri wakwa ndarĩ ahũrĩra nguo. For the last 35 years. Rĩu rĩ. Ngicoka ngiuma hau ngĩmũtua mũrata wakwa wa hakuhĩ. Mũrata ũrĩa itangĩ atĩ ndĩna kaũndũ gothe rĩ. Thiri yakwa nĩwe njagĩrĩire kũhe. Tondũ nĩwe mũrata wakwa ũrĩa wa biũ. Gũtũũra nake. Tondũ arata nĩ mathiaga ũguo makinya handũ hangĩ makamenana kana makaumanwo. Kana ũmwe agathiĩ agathitha kũndũ kũngĩ. Mũrata ũgathira. No ũyũ rĩ nĩ mũrata wakwa mirere na mirere. Ngicoka ngiuma hau rĩu ngĩmũtua mũthuri wakwa. Na ndũkaraihie mũno nĩgetha tũtikore kĩhe kĩũria. Ithe wa ciana ciakwa. Rĩu niĩ ciana ciakwa na cingĩũka rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhe kĩndũ gĩa thiri. Akonengera twĩ nake. Kana ona nengera rĩngĩ akore baba wao ndauma kuo rĩ. Tarĩu kũrĩ ũngĩndũmĩra ona ndũmĩre thimũ-inĩ. Kwanja hau. No ona ndũmĩra thimũ-inĩ no ndĩmwĩra. No ũrĩra baba wao. No ndĩra baba wao na ng'ania nĩ akũndũmĩire kĩndũ. Rĩu ũngĩmwĩra akorwo we ndatũmagĩrwo. We atũmĩrwo nĩ akwĩraga. Nake ndarĩ thiri. Ona ngĩruta wĩra wa mbeca cigana. No arĩnjĩra. Aya. Ndarĩ thiri atĩ anjĩre atĩ agere na hau kando. No arĩnjĩra. Koguo kũringana nawe rĩ. Ũngĩenda mwana agĩũka kũrĩa ta rĩu tuge macera thigũkũ. Ũngĩenda mamũtuge na njĩra ihana atĩa? Kũmũtuga kĩndũ kĩa mbere. Ndĩmonagia baba wao nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ kuma harĩ Ngai. Ngai mbere. Alafu baba wao nĩwe wa kerĩ. Koguo magĩũka gũtũtuga rĩ. Mbĩrĩre baba wao. Kana okorwo nĩ kĩheo manengere baba wao. Macoke mahe. No ndũĩ nĩ tondũ rĩrĩ. Nĩ maramenya ona manengera ithe nĩ arĩgaya. Kũrĩ moĩ ndangĩgaya. Tarĩu nĩ ndĩna kĩũria. Wanjoroge? Era mainoria kĩu aroria. Ndĩroria tĩrĩ Wanjoroge. Tarĩu tũcoke na haha thutha harĩ. We rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ na mũthuri waku. We rĩrĩa ũthiĩte kana rĩrĩa aciari aku meho kana rĩrĩa marĩ ho rĩ. Wathiĩ we rĩ. Wekaga atĩa? Niĩ ingĩathire kwĩ mami rĩ. Rĩu tũhe we rĩu we. Niĩ rĩu. Ingĩathire kwĩ mami rĩ. Ngorwo nĩ ngũheaga mami mbeca cia mũgũnda rĩ. Ndamũheaga mbeca cia mũgũnda. Na ngamũhe ciake. No ndakinya kwĩ baba rĩ. Baba tondũ ndarĩ mũgũnda-inĩ rĩ. Ndamũheaga ciake equally na mami. Kau in short nĩ kuga atĩrĩrĩ mamu wanyu nĩ wamũheaga nyingĩ gũkĩra baba wanyu na ũhoro wa kuga atĩ mamu wanyu ũramũhe nĩ ũndũ wa mũgũnda. Naho harĩa rĩ. Mami rĩ. Nona baba nake rĩngĩ ndarĩ kuo. No mami nĩ woraga maũndũ mothe ma mũciĩ. No nũ kĩongo? Kĩongo nĩ baba. Hau nĩho thĩna wothe ũkĩrĩ. Koguo rĩ background cia kũrĩa tumĩte rĩ. Maũndũ marĩa hihi twanagerera kana twanagerithirio nĩ aciari rĩ. Nĩmo matũmaga debate ĩyo ĩtuĩke controversial. Tondũ nona we gwaku nĩ ũratua itua ũrĩa ciana cingĩka cioka. No harĩ ona thĩna. Nĩguo harĩ na thĩna. Nĩ wetĩkĩra hena thĩna. Tondũ Wanjoroge ona gĩtũmi gĩa kuga atĩ ũhoro wa mũgũnda rĩ. Kau no gacĩra ga gũtũma wongerere mathĩ kanyamũ kanene gũkĩra mũthee. Alafu maina reke ngũtue mĩario. Ta rĩu rĩ mami no akorwo atarĩ mwanangi. No baba akorwo nĩ mwanangi. Wĩra wothe ũkĩrĩ. Wathũkio. Tondũ rĩrĩ thikĩrĩria
akorwo nä kä ongo na nä mwanangi tarä tå tue atä rä rä nä tå tue nä må nyui bado wagwo nä kå må nengera ciothe no rä må tigwo mbara na mamu wanyu rä u wamå nengera gå kä nyua ciothe niä gå tiä kä ndå wahe he ciakwa nake aheagwo tå nini tondå rä rä rĩngĩ ena mũndũ ũngĩ wa kando hau nĩho ciana iregagĩra na nĩ cikuaga wĩiru ikarigwo kũmua waratigwo nĩ kĩmamathi akaiya mũndũ ũngĩ wa kando Wanjĩrũge nĩ ũrire tareke ngwĩre mĩciĩ ĩrĩa tumĩte rĩ ĩna mathĩna macio rĩu koguo rĩ mbara ya ciana na aciari rĩ ngwĩciria nĩ ndite nditũ nĩ nditũ na kĩrĩa kĩratũma wone ciana igĩtĩkĩra kũgayania ti kwenda nĩ nditũ mũno yo atĩ mũkũrũ na mũthee matikamenye mũndũ aheo kĩ no bata mũndũ nĩ aheo kwanza reke ngwĩrwo na mahinda-inĩ maya rĩ nĩ mũno tondũ tarĩ ũngĩtuĩria rĩ atumia nĩo manengereirio mĩciĩ mũtumia nĩwe gũtuĩra akame atwara irio ũtukũ aume hau oke amenye ng'ombe irĩrĩa kĩ acoke aume hau athiĩ mũgũnda haya mũthuri nake okĩra rũcinĩ rĩ oya kamũtirima athiĩ boroti athiĩ gwitũ kamune rĩ maikare hau mũng'etho yangĩkorwo nĩ vice versa akorwo mũthuri nĩwe ũthiaga mũgũnda gũtuĩra ng'ombe na kũruta thumu na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũtumia agatigwo mũciĩ thikĩrĩria maina naho hau haringanaga atĩrĩrĩ kũringanaga na mũthuri mwenyewe mũthuri angĩtĩkĩra gũtuĩka nĩ manyitanĩra na mũtumia rĩ mũciĩ ũcio magĩrĩire kũigananio makĩheo no akorwo tarĩu ciana ingĩ nĩ tiroraga ikona baba wao okĩrie rũcinĩ athi gũtungata ng'ombe nake mamu wao atigwo mũciĩ akĩhang'ania tũmaũndũ tũtũ tũngĩ rĩu thikĩrĩria rĩu ithuĩ twĩna thĩna wa rĩrĩ tũrenda whether mũndũ nĩ aparticipatire gũkũrera kana nda participate the fact that nĩo matigĩtwo gĩcagi mena mũkũrũ wathiĩ no nginya ũrĩ mahe kĩndũ wathiĩ ũkĩririkanaga maũndũ marĩa mekire ũrĩ wĩ mũnini rĩ nĩ ũrĩ hota kũma balance ona njũria tĩrĩ wa Njoroge njũria tĩrĩ wa Njoroge kaĩ maraheo kũringana na mũndũ wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio atĩrĩrĩ maina atĩrĩrĩ maina ũhoro wa ũreri rĩ ũkaga mũthuri na mũtumia na wendo tarĩu tarĩu he mũthuri ũmwe nyonire handũ ũmũthĩ handũ ekũrehetwo kĩrĩa redio-inĩ TV-inĩ ciana ciake nĩ iramũrega na ciarĩte ciana kenda ciana icio no iramũregera nĩkĩ tondũ arĩ mwarimũ no oka Nairobi gũthomithia kĩrĩa maisha mbeca ciake igĩthira wara akanyũmba karĩa akĩte nĩ kĩgĩgĩ arabu rĩu ciana nĩakũrire ndarĩ na hinya ciana rĩu irona arenda kũmatwarĩra thĩna na ndamaheire wendo hĩndĩ ĩyo kĩũria nĩ kĩmwe ũngĩgatiga aciari aku mena mbara rĩ namenya moima nĩ maiguithanagia ciana nĩcio itũmaga aciari marũe rĩu rĩ we ũgũkora maiguithanirie tũgathiĩ kũmagayũkania no harĩ ũndũ ũngĩ maiguithanagia hĩndĩ ĩyo no ciana cioka rĩ mũtumia ambaga gũcoka na harĩa akanjia kwĩra ciana atĩrĩ ona tondũ muona thoguo koguo thĩna nĩ atumia thengiũ wa Njoroge reke tũkinyie hau rĩrĩa kĩndũ kĩriuma nĩ ũguo arĩheo gĩtũnini thengiũ mũno haya waigua ũguo nĩguo mĩciĩ ĩhana no thĩna ũyũ rĩ maita maingĩ ũkocagwo nĩ atumia tondũ atumia nĩ maigagĩra ciana kuma mwathiĩ ũguo gũkũ ndagĩte kũraga irio niĩ ngũraga rĩu gwĩciria tarĩu rĩ barũthi rĩ ũcio nĩ woni wa Njoroge na tiga Pastor Karuiyaga rĩ na ngatũhe woni wake good ũtungatĩri twĩ rĩara-inĩ Mwathani akumio amen nani ũmũthĩ ndatinda K Road Police Station nyuma na mahoya na borithi othe kuma OCS na deputy OCS na aruti othe a wĩra Madam Mary na thigari ingĩ 28 okay rĩu nĩ hĩndĩ ndarĩkia that's good nĩonio mũkĩingĩra online ndagĩcokeria Ngai ngatho good rĩu twakora twĩna ndereti hana Mr. Maina tareke ngũrie
Niĩ ngũkũria gĩkĩũria nĩgetha tũigue ũrĩa ũgũcokia. Nĩguo. Kũrĩa ithe wa Kamau na nyina wa Kamau rĩ. No athiĩ kũmang'etia. Of course no nginya matigĩra kanyamũ. Gwĩkaga atĩa? Niĩ thiaga nganengera mũthee. Okay, nyinokaga na kanyama. Kũgera kũraihu mũtungatĩri. Kũgera kũraihu nyinokaga na kanyama na kamutu. Gacoka ngiuma rĩ. Tondũ mũkũrũ no arĩtie cumbĩ kana igata rĩ. Ngatigĩra mũthee rĩngĩ kanyamũ kanene gũkĩra mũkũrũ, no na mũkũrũ tondũ ena mabataro make ndĩmũtigagĩra kanyamũ. Tatareka tũthiĩ wega mũndũ wa Ngai. Atĩ ũgatigĩra mũkũrũ kanyamũ kanene? Ndigĩtigaga kanyamũ kanene tondũ nĩwe ũrakĩmenya mũrari rĩ. No ũmenyaga thĩna wa mũciĩ. Na ithuĩ no ithe wake mũrora kũndũ kũu. Thĩna wokĩra rĩrĩ. Kũratuĩka atĩ maguo nĩ kũbalancewo. Aca ndũkana balance aciari. Ndũkana balance aciari tondũ wa balance aciari rĩ. Nĩ kũhunjia. Amwe haritũhaga he ũmwe nengeraga kanyamũ ka ndandũku ũrĩa ũrahata ũkamenya ũyũ nĩaramenya kwĩna ageni kwĩna kĩna. Tareke ngũrie mũtungatĩri. Iyo ngĩtigĩra baba anyu ciothe. Mũthuri rĩ. Atũrahinyĩrĩirie mũtumia matukũ make mothe. Ona ũngĩmũtigĩra rĩmwe akĩonaga rĩ. Amwĩraga ndũgĩtigĩirwo nĩ mũrũguo kanyeke ndũgũrĩra ng'ombe cumbĩ na mũrũguo na we mũthuri ikĩra cia thutha. Koguo nĩ agũikĩtie wa thutha. Mũthuri anengeragwo ikĩtie wa thutha. Na ngĩona mũtumia anengerwo nĩeraga mũtumia atĩrĩrĩ. Ndionete wanengerwo nĩ mũrũguo kanyamũ kanini ndũkĩnengera tũrĩkie kũrĩha gathirĩ kaya ga cumbĩ wa ng'ombe. Rĩu nĩ wahendaga ũgakĩrora mũciari ũmwe ũkĩmũnengera kanyamũ kaingĩ. Tondũ nĩ ũkĩmoya othe na nĩgetha magakĩhota gũkinyũkania erĩ matikanitũhanĩre. Haya, he mĩciĩ rĩrĩ. Athuri matiparticipatire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciao. Na ciana citate nĩ cingĩamenyire mũno manyina nĩmo maciagĩra thiri ici nĩ tũĩ. Rĩu hakinya nĩ hau we wĩ mwana nĩ werirwo nĩ mamu wanyu haba wanyu ndaparticipatire wega. Wakinya mũciĩ rĩ. No ũhota kũmabalance. Ndũngĩhota kũmabalance he kĩndũ kĩragwo thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa understandaga mũtũrĩre ta kĩndũ gĩtagwo sorrow na nĩkĩo wonaga athuri othe mangĩrwara rĩ. Mahũragĩrwo nĩ ciana ciao thimũ thiĩ hau hagĩtaũ ndagĩtarĩ woe njamba tikere. Kana ũcamũkie ndimũ na kĩrĩa heho ĩgũthire mwĩrĩ. No mũciari wa mũtumia angĩrwara atũmanagĩrwo nginya ambulance. Nĩkĩo ũrona tũthuri tũngĩ kana athuri aingĩ mariganĩkĩire gĩcagi na nĩkĩo nduonaga mũtumia athuri a ndigwa no atumia a ndigwa. Ũmenye nĩkĩĩ gũtarĩ athuri a ndigwa no atumia a ndigwa. Athuri matirĩ namo marori. Athuri nĩ ũndũ wa matua marĩa makinyire rĩ. Makorwo marĩa Ngai na riũa. Koguo mũhunjia ũrauga atĩa atumia magatigĩrwo kanyamũ kanene gũkĩra athuri kana? Ũndũ ũmwe njugaga nĩ atĩrĩrĩ. Baba na mami mathire kũngĩa kũrĩa Orukara kũrĩa kwa Ng'othi. Mami atigĩirwo the matter of life and death. Mũthee witũ athire kũ? Athire kũmũkĩra bogata. Ndakĩrĩ mũciĩ tondũ ng'ombe no nginya cingĩkĩgĩra na mũndũ wa gũtuĩra. Athuri mathiaga kĩrabu no thimũ ndiũkire kũgĩa maitũ na hatirĩ kĩndũ matiũĩ ruo. Na agĩthiĩ kĩrabu atige ng'ombe itarĩ nduĩ na mbũri. Matiũĩ ruo mũthuri ndoĩ ruo rwa mwana mũnyite wega. Na tiga twĩ mĩtambo-inĩ korwo nĩ rĩrĩa twĩgĩaga na ndereti nĩ ingĩ akũria atĩrĩrĩ. Tũngĩahũrĩra Wangarũi ndĩmũrie thimũ atĩrĩrĩ kaniĩ nĩ njũĩ ruo rwa mũthuri amenya mũtumia ona nĩ kwĩrwo eragwo. Nĩwanyita? We athire gũkũngũĩra na mwana ndarĩ araciarwo. Ona tiga ũguo ona gũkĩgĩo ndamenyaga. No katigana mũthuri ũcio mwana ũcio ndangĩonekana ĩ. Mũthuri ona ndamenyaga okire na njohi ciake okire mũrakaru okire na mastress. Anegenaga nginya kwĩna mwana mũgeni. Anegenaga nginya kwĩna mwana mũgeni. Rĩu mũthuri arĩkia nĩ kwĩroragwo atĩrĩrĩ no niĩ ũmenye ũbange niĩ ndĩ mũritũ.
ukiritu hari ku muthuri ndoe ruo rwa mwana na ndari na miheho muthuri ndoe ruo rwa mwana o igikeno kia kiu Ngai aheanire na gwakinya ni kugia mwana ri muthuri aumagiragiria ona ingi ni kuhurirwo mahuragirwo mutumia anegera mutumia thibitari akamera rora nyina ng'ania gutware thibitari muthuri akarikanira mutumia kugu mutumia akiingira thiini wa labor ward aikiraga we na Ngai na mwana wake na gikuo na muoyo cimukureire maitho he muthuri umwe wekire uguo mutumia agikinye ihinda ria kuheo mwana muthuri ni ari ngari no ari wira erie mutumia ethe taxi. And that's how many people tauria ni athuri ne igana he gicunji kia 90 hari igana ri uti muthuri utwaraga mutumia ake thibitari thia githi kugia mwana gicunji gia 10 hari igana ni riboti marehagirwo ona no thimu ahura ona kwandikagirwo message acokeria ngatho ni ndaciara maitugu athuri angi mutungataji makorwo me mawira-ini tondu namenya nio makorwo mari provider micii yao no aretio diaper riu maita maingi makorwo me mawira-ini no akorwo mutumia ucio nyitagana na utuku ri ni mamutwaraga na makamukinyia no riu kuma muthenya ungi mathi wira-ini ni riboti makorwo makioya uthiri atia ndikahika ni kairitu ni mawira mariku maigana muoyo riu wagethi wabuto wira mugukiria ki atiriri muthuri mwetagwo Maina wa Marira ndia njirire atiri baruthi ati wangaruye na guko Vietnam ri tugie twana tuingi tondu o mwana oka na thani yake ndikwa njirire o mundu oka na thani yake kugu muthuri kuria arauga arathie gwetha irio ri macio ni maheni na gutire ningi number 2 ono ngigeria kwibanga ucokanirie mbeca ukombagwo mbeca umuthi mutumia akigia mwana rucio uria thuri aingi uria thuri atiriri ni muthuri uriku wagerie kwibanga mutumia agithi kugia mwana ri na igite 200,000 ona akombagwo ni mundu rucini mutumia akarumwo ni ruo ruo no nginya umenye ruo rwa mwana mutumia niwe uyu ruo rwa mwana na nikio wonaga ndungiona athuri andigwa no atumia andigwa tondu na atumia ni maroraga ciana muno na nikio wathi mucii kwanyu ni wega ukaroraga mamu wanyu na kanyamu kangi tondu ona wamutigira wakionaga baba wanyu no nginya aritia kanyamu no nginya arimuria ari mwira ngari ino ni thirire maguta eka muratigiirwo ni muruguo no wetagio mutukateli no wetagio ungitigira mathiri ni muthuri ni muthe wetagia mathi kana ungitigira muthe ni mathi wetagia muthe ni ndio no ngibatigira ciganaine umatigira mundu 10,000 mathi no arikinyira ici cia muthe reke nguteithie undu umwe athuri ni anyina omothe mutumia atari kanyamu ni mauga mutumia ni gwetietagia ututire na kina no muthuri angirikia kumenya mutumia ni atumirwo kanyamu atiga ni akinyira ona kavethe ibatara thiini wa mucii kavethe ibatara thiini wa mucii akinyire kanyamu kari aranengerio tondu muthuri ndarienda kuigana na mutumia muturire-ini wake wothe hindi ya mutumia atari na kindu niguo muthuri atiaga tondu ni aretio no angiona ni atigirwo 10,000 na mutumia atigirwo 10,000 muthuri no arikinya uge na ngari ino yakwa ni irarira mboru tire ndiakwiraga kuma umuthuri erekeire gukinyira kanyamu karia anengerwo magacoka kuria agakuota na tuboga turia na tumahutu riinukana tu na maita maingi maikorwo nginya na joint account nyura mbeca cia kahwana cia macana cia iria nowadays ri muthuri atagio akauga ona ndio nake anake arutaga akenegenaga muthuri ona akeneana ni gwake muthuri kundu atanegenaga na ri no mubango nona gitio mubango wa kando etio njuiri aneanaga 5,000 etio nyumba anehaga nyumba na kaneana cia mai gwake mutumia angimera ndohetwo njuiri anegenaga muthuri anegenaga mathaa 3 wira nyoro kuria mbeca hehetwo ino ni njuiri rathondeketwo na hindi aramuohithia Abuja nona iretwo Abuja no mubango wa kando arutaga 5,000 human hair na ndangiteta na ndio niki pastor Ngaruia wagweta hau ha mubango na wanjoroge no kuhagwetete koguo kaihana kaundu very serious karagira agwata gataini ka ndereti yo ndatinda police station ya Kenyatta Road tuma ibada ya kuinga mwaka
na nä ndacokeria ngai ngatho nä ndå wa OCS na deputy OCS na inspector na thigari ciothe 28 koguo ndikå handå muma na ndereti na ona ndahå rä rwo thimå nderwo atä rä rä nä å rendwo ucio ni wa muhurira ucio ni wa mwe wa kuhurira no wa mwe wa kuhurira ndira ke veka ndereti kauma no uri horo no wa mani atä rä rä ati mbeca cia mutumia ikorwo ci cia andå othe angĩmenyekana tondũ mutumia nĩ arĩ kũnyira mũriũ mutumia wothe nĩ oĩ mũriũ ũrĩa nginya ũrĩaga mbeca hehetwo koguo ona angĩrwo ndakahe mũriũ mbia nginya nĩ mũthuri nĩ atigagia magana merĩ na kamera na ndũkere thoguo nĩ ngũnengerire thĩna niĩ ndĩrona thĩna nĩ atumia tondũ nĩo maiyaga tũthiri tũtũ nĩo maiyagĩra ciana na atumia aingĩ nĩo macũngĩrĩirie ciana nyingĩ kũmena nginya maithe no mĩa ciana nĩ irona nĩ ũkũigua nginya mũtumia akiuga atĩrĩ na ndũkaheage thoguo mbeca nyingĩ nĩ ũkuona nĩ iramũthomithie ndĩ wiki mũtungatĩri tũiguithania atĩrĩrĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ barũthi-rĩ nĩgetha gũkinya hau-rĩ kwambagia atĩrĩrĩ mũthuri kwaga kũmiti responsibility cia family akĩamba kũmiti responsibility mũtumia agĩthiĩ kũgĩa mwana agĩcoka athiaga nĩ tuge rĩngĩ athire Kamakis athi Ben Rose akĩinũka ciana citoro koguo ciana itiũĩ mũthuri ndanamenya kana ciana nĩ ingatirwo kana itineka atĩa kora akĩgweta guothe mũtungatĩri kora akĩgweta guothe aca nĩ kuga ndauga mũthuri ndanamenya ciana nĩ cingatirwo kana itinaingatwo oka mũtumia ũtukũ magĩũkĩra tondũ no arĩũkĩra-rĩ na akamwĩra atĩrĩrĩ no menye ciana cingatirwo cukuru na tondũ arĩthi wĩrathi na acara ya andũ marathiĩ kũraihu-rĩ marĩthira ndege ya tene kana kĩna-rĩ akaigĩra 10,000 hau marĩhĩre nĩ tũgũka gũkiria mũtumia nake akoya akaiga kamũhuko gaka bangu ageta ciana ciake thoguo ndaikarĩte wega no kũhang'a-ĩ reke ndĩmũkunyĩre tũtũ ndĩigĩire twa kĩama atumia othe matũraga mauga mbeca nĩ cia kĩama reke rĩu ciana citũraga cigũĩ mamu wao no cithomithĩtie nginya ikarĩkia secondary na nĩkĩo hĩndĩ ĩngĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩgetha gũkagĩa na ũigĩrĩrĩki ciana itigana gũtiganĩrie ũgĩtigĩra Wangarũ ya mbeca cia cukuru ĩta ciana ciaku onokorwo nĩ ũtukũ baba witũ atwĩtaga onokorwo nĩ thaa 8 cia ũtukũ oka agatwĩra atĩrĩrĩ mũhana atĩa mami akamera tiga gwĩta ciana akauga hapana nyita mbeca cimwe ũcimanengere magathukuru koguo ithuĩ nĩ tũĩ nĩ baba atũthomithirie no na kũhana oro ũguo wainũka no ũndigagĩra mathe kanyamũke kana nene mami akĩrwo ũrakorwo nĩ ageni aingĩ mami no arĩ na ageni mami nĩwe wĩna tũmaũndũ tũingĩ aramenya nĩwe ũĩ kana gake karĩa kahũcũku ona ũkĩmenyaga mũtungatĩri atĩ baba wanyu amwĩtaga aneane mbeca mũkĩonaga koguo nĩ wamũthomithie maũndũ maya mothe ũmũthĩ ũyũ wainũka no ũranengera mathe kanyamũka nene igũrũ wa mũthĩ mũndũrũme nĩ wa mĩgariũro ĩrĩ mũndũrũme arĩaga taũni akarĩa nyama na ngima akainũka na mahu ma thate atĩ naoka gwake akora nĩ kũgũrirwo nyama na ndanatiga mbia na agakora nginya na nĩkĩrona kendiga kwaria mũno hau na nĩkĩo ũrakora mũndũrũme arakora ngaci gwake na ndararia ĩndĩ ũkamenya ĩtigagwo nĩ mũndũ wa kibikibi kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri oe responsibility kuma harĩa erirwo mũtumia nĩ mũritũ mũthuri oe responsibility good oya responsibility kinya ciana igĩthiĩ cukuru nĩ amĩkaga ciana nĩ amenya kana nĩ ciathiĩ thukuru kana itinathi nĩgetha ciana icio ikũre cimenyete atĩ baba witũ na nĩkĩo ũrona tũthuri tũingĩ tũtigĩtwo gĩcagi atumia magoka Nairobi rĩu mũthuri atindaga akĩnegena akiuga niĩ no comparison ya mother and son ndĩranjũka wega na niĩ nĩ mũranjuka na ciana rĩu atũraga negenaga agĩtigagĩra ciana kĩrumi no wagire kũbanga mũbango mwega o kuma kĩambĩrĩria nĩgetha hĩndĩ ĩyo ciana icio ikaneneha cioka nĩ ikamwĩraga baba no andorire wega nyita 100 mami no andorire wega nyita 100 no rĩu ciana ciũĩ ikĩonga mamu wao no cirerete no acikimagĩra kĩmitũ baba wao atĩ nĩ athire gwetha wĩra na kũrĩa Tanganyika akora ciana cinene okay sawa thank you mũno mũtungatĩri nĩtwakena mũno nĩ mũcango waku na gũtuĩka twagũthitũkĩra ona ihenya ũtebangĩte no wakĩtũteithia o handũ ũrathimwo mũno makĩria nĩ thank you mũno na nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ Madam Mary na OCS deputy OCS na inspector othe twakorwo na ihinda rĩega mũno nĩ twakorwo na deliverance na mahoya ma kũhinga mwaka okay na ũndũ ũcio ndagĩcokeria Ngai ngatho Ngai amũrathime
Thank you so much. Na ugegeria Mr. Maina umwire tu aririkane. Mundu etetagira hindi ino ena withi. Okay. Ngetha wakura. Tukanariganira gicagi. No mutungatiri we muira. Nie ni ndiretagira. Thank you for makeria. Thank you so much. Mkenya marathime. All right, asante sana. Yeah, thank you. Wow, yeah. Aigua. Horo guo kuri. In short ni conclusion yakwa ni atiri. Maundu maya ri. O family na muikarira wa. Ethime. Imenya atiri. They participate kana da participate. He agime kugo no ko da participate ri. Since no muthe wakwa ndia fatara kirathimo ri. Kinde mutigire nyi. He mwana kaweta kunjira atiri. Okiweri amenyire baba we munene. Na rä tonya kanya mũno athimĩte rĩ kanya mũkare ona rĩ nĩ kageria ithe rĩu nyere mama kare na nyina rĩ nĩ na nyina rĩu ona mũthee twarĩtie nake enda gũtiria 5,000 nyina akamũria atĩ 5,000 ũhĩthana nake mũhe 5,000 mwanake akera nyina atĩrĩrĩ ndamwĩra rũrarĩ ũcio kĩrwe baba no guo ataĩ kũrerire no nĩwe baba ũcio nĩ mwanake mũgi rĩu mwanake ũcio nake nĩ ũndũ wa ũguĩkaga rĩ ithe akamwĩta akamwĩra mũriũ ukagura thime umona katheremete agatherema tondu ucio ni oethiri angithikiriria mamwe waramwira ni kurekura na tondu ekura age kirathimo kia babao na kirathimo giake umenye kia babao ri mamwe urathimo kirathimo kiu. Yeah, that's true. Yes. Riu ri Elizabeth Wachira ri ndika ni aiguira ohoro na guo riu no wega tuigue momena na moni meri tofauti. Yes, very differently. Yes. Koguo riu taruta mucie he mucio ugo prefer baigananio he mucio ugo prefer uyu no kuheo nyingi he mucio ugo prefer ndimatumire na thimo he mucio ugo prefer tuige metha iguru moe riu kwanja tiga ndiramenya wacikuru ni hindi araruga ucio no ungetwehonire mugari muno riu kathure waciku Eriko no na nendo kuona makende kate muri turia wa nyambura no ninge mburi baturia wa nyambura aumagira tha 4:30 haya no wachiko niwe tungioria no ndaike no Eriko to na ku ahiri ni muthu na muthu studio na Zerubaya tafadhali na yule bwana halipi bills and hanunui food huyo bwana afanywe nini apewe tu akitaka kwenda kuona ni bwana hadi akalebe na ndagicenjia nuona cio ithe watu ana twaku ona kodare kindu ucio no ithe watu ana twaku ndagacenjia ona angikorwo he nongi na nikio wakora kwa nguriri mahuraga tumia ao itura-ini no mutumia akuiga atiria kaikari ogo guthondu riri riu eguthia fiku na barothi ngwira thirie mwe nuona mundu wothe umenyaga ati kirathimo gia ciana ciake ikoragwo hari muciari wa muthuri ndangireka ciana cia mukeire nake we mwana kana we mwana ari wamenya kirathimo giaku kiumaga hari baba wanyu ri kaba kumuikara hakuhi muno tondu ucio no uri kurathima. That's true. Yes. Riu ri tabari no guthira riu irathira. Yes. Na tukuga atiriri o mucie nita ihiko principle ira irahuthika gwakwa tiwe irahuthika gwaku principle ya kihiko koguo o mucie ni uri principle yaguo no andu magerie kurora matikarehe njatukano gatagate gaciaria na still athuri nitugerie igwitetera tondu ngacia aciari atumia moneka matigirwo tuindo muno gukira ukona mutumia ku nekira human hair na we nginya mbia cia kwenja ni uraga anta kumbeca ni ciana witetere gatene nigetha wakinya ukuru-ini ukabalance ago. Yes. Riu tukurikiria hau no ni wega tukuririkania ati tabarira eno ekurehetwo ni Atlanta Highway Gardens courtesy of Maryland Realtors Limited. Kambuni iria tongoretie hari kuheana taito Kenya, kambuni iria yugaga taito no nginya tondu ndukagura munda guku wage taito. Project ino ya Atlanta Highway Gardens ni mo ya project iria prime muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya thaici na hindi no ndu marathie thiguku no twende wicokerie ngatho na project ya highway ni ni hindi ria gwicokeria ngatho na project ya highway ni utanathie thiguku. Project ino irendio thogora wa thi muno makiria 670 urihe cash
I mean urihe girima matatu ma 70 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kana girima gana mũgwanja ma 70 urihe na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Deposit ya cieri ni ciringi 100,000 na nigetha utuike ati niwe gwatira buroti ino na no ga kuririkania ati wona wagura buroti nya guku no waingira kirabu gitagwo VIP Club, Atlanta Gardens VIP Club na kana Atlanta Highway Gardens VIP Club, na wona waingira hau ni kuga ati wona wagura buroti nya ukongererwo kia kigima free of charge kiria kirima 670. Andu atatu aria maragura guku gatagati kaya maragura kuri atatu makainukia mundu eka ngima gita kiheo gia thiguku eka ngima kure mwana wa matu nake wakana ainukie nuthu eka tokorwo ni woka inuka na eka ici kirio gwika ni kuigithia na Atlanta Highway Gardens irio roima Nairobi ukaingira Mombasa Road ugacoka ingira mwena wa Gitengera ugathie Isinya, kuma Isinya ni dakika 55 gukinya haria mugunda uri kuma haha studio guthie ku guothe ni rami guthire handu ragatiri tondu project ino i highway ni ifakura rugama rami ni rami ona wi highway ni kugura fatara tukurugama highway ni nigetha wirorera mugunda na gwiciria ungirora hau ni ronio mbica njega wi highway ni ukiingira mugunda radio girima 370 670,000 a deposit of 100,000 ishege urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ucio ni mundu wa cash nake mundu wa installment girima 770 urihe girigana rimwe deposit ishege urihe na mĩeri 8. Umuothe ni mwaheo kiheo kia goro muno makiria gĩa kuongererwo option ya installment wanyito horo ucio koguo wona wenda kugura cash ne girima 370 kwa ihinda rĩa mĩeri 6 with a deposit of 100k. Wina wĩraigua mĩeri 6 ni mĩnini no urihe na installment girima 770 urihe deposit ya girigana rimwe icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Ugenda kuigirira deposit yaku uguka inbox itha ici wetie mafu 0798 008 008 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 kogo no wetie mafu kwambiriria thaici guthie na mbere tuguikiria na wona wetie mafu shagura tutaru ringi no ufatare VIP mana hari oshagurite hatingihota kuoyo icio ingi tu ni njoe ni andu kogo wona wetie mafu ri shagura na ihenya muno makinigetha ko urenda VIP haria wa shagura hatigakohe mundu ngoya ci hau kando tutwenda buroti icio tugakunyitithaniria ci hamwe ciothe nigetha ko ni kuri murenda kana ni gwa koraka kamenyo ina kiwanja kinene muno makiria na rifaro uthire yes ndimerete county ya Kajiado niyo county internet na Nairobi county no menya Nairobi county no kwara merama niko actually aikari aige ara marutera thina Nairobi county maraukorwo maikarite county ya Kajiado sure magaikara Gitengera ici nyoguo kuguo the na roga iguo the uguo koguo ni kuonania aikari ingi maraikara county ya Kajiado magoka Nairobi wira Nairobi na magacoka ni tondu population no irongerereka maundu no marathi bakurite na nikio Nairobi rathi aramite uguo joke ndimira atiriri ati Atlanta Highway Gardens gatagati gabara igiri iria cithiete thini cithiete border-ini ya Kenya na Tanzania. Border ya mbere ya Kenya na Tanzania etagwo Namanga. Border ya kere ya Kenya na Tanzania etagwo Litoktok. Sure. Koguo ri we Mombasa Road waingira Gitengera uguthie Kajiado ucoke uthie Namanga. Iyo ni bara ya mbere highway ya mbere border ya Namanga. Watuga na Mombasa Road ukinye Mari uingira na bara iyo ethie border-ini ya Litoktok. Bara icio ciere cihana parallel. Cithiete uguo. Kuma Mombasa Road cithiete parallel ino gathie ginya Namanga ino gacoka thiri Litoktok no ino ya macururi niwe nyithanetie bara ici cieri gatagati-ini gaka na niho project ya Atlanta Highway Gardens ehutitie rami gikaitwa nyitano horo cio koguo ri uhoro wa gukura ri ni no ndumere undu umwe ugura wigithagia nigetha kindu giguteithie na ekohe handu gikura ni sure bet ni ate project ino kurigana harieri na retiria county ya Kajiado irakura nayo ni ate haha ni handu kuigithio muthi miaka iri giuka ukaragi horo milioni 3 uguo ugeta ndamari ya kuria etagwatia Kisajuan aturagura brot 1 point gathi milioni 5 ona hakure ndu magakena na reke ngwire gutire wira gitagicoka tutikana kinya hau
mundu wena ni twera guhora project iyo na tena ono grade neighbors era maroka area yo ri ni ukwambia kuona potential ya area yo na mukurire wayo ni no nyende kwira andu uragura plot inya ukongera umwe ya gatano na ugakorwo igakita hitano gya gukorwo ukihotana eka ngima ya mugunda kura mwana wa matuna nyandu atatu bako makizana kite makoma kitana ikyo ya mugunda na ni wega andu makorwo moyo uguo no ona tukiga faruthi ati deposit ni ngiri na uri na milita daturi tutigiririe mundu ukwenda kuriha plot yake one touch yes wehe mundu ungikorwo Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Okay, so twacokereria na yes pole kumana gathina ka mitambo no guci maundu mothe riu me sawa. Riu he handu tanaigua ukirikireria ngugatere Baruthi ona tukiuga wari ha deposit ni ukurera mĩeri 6 ri hena andu tutangihingiriria na nĩ kĩũria ndĩrotio nĩ mũndũ akanjũria ĩngĩkorwo na niĩ ngwendaga kũrĩha mbeca ici rita rĩmwe nigetha hote gwĩka maũndũ mangĩ ndia ũtinda ngiuga atĩ ndarĩha tũnini. For example niĩ ngorwo ndiendaga ũtinda ngĩrĩha installment ni nyendaga kuriha once cokehera mundu gito thingĩmũhingĩrĩria na nĩ tũkũmwĩra atĩrĩrĩ tũngĩkorwo na mũndũ ta ũcio kana tũngĩkinya nĩ hau ũguo rĩ no warie na Baruthi kana warie na niĩ tondũ twauma haha nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ discount ĩrĩkũ tũngĩmũhe. Yes, that's ni special discount ya CEO, special discount ya kuma gwĩ CEO tondũ rĩu rĩ nawe no ũgũkorwo wĩkĩte kĩũndũ kĩngĩ hau ũguo na twĩhe na sacrifice ũko nene mũno, koguo no tũgerie kũrora ka discount ka kage kuhe ungeheo kuma kwa office ya hiyo ni package ya CEO ya kuma headquarter kwa tuka turariha one off. Yes ati Mr. Maina he account yo ni njikire ndienda thiri wendo utinge kwagera ka discount ka CEO nikoguo no wega wiarie na nitwiraga andu ta imagine utuike rimwe njigua makite ta imagine wike oguo ucoke ukoro wariha wagura VIP koguo no wanagia gatano free ucoke no heo CEO discount ucoke wikihite itani rige kuhotana eka iria 3 aish na wi highway-ini ito ndu wakigura highway-ini maundu mambo ni mengi muda ndio mchache. Haya liko
bwene gukirora hau ndukire gwikari wona tuima haha uka inbox betia mafu 0720203721 yo ne ya Mr Maina 0720203721 kana 0798008008 ndo shokoro wali mwega riu koguo uguo niguo Atlanta kihana na mundu wothe urabatara Atlanta ukona kiuria o giothe ungenda kuria wimwitikirie no uke inbox uhore Mr Maina kana uhurire na nigetha tucire tuterete na we ungenda kuriha na M-Pesa wimwitikirie ungenda kuriha na account wimwitikirie gweka guo ndikana tungerikirie na report yo yothe ya Dominion kana utugi report ya Dominion ni faruthi ri academy haniro haha njuge ati Dominion ni turaugire na turatangathire ati ngari igakorwo ikiheanwo mweri 29 mweri uturi wa November mugako ku muthenya wa Wednesday na koguo show ya Wednesday ya faruthi na Pastor Garuya ndigekira studio igekira haria ngari igakorwo ikiheanirwo na itwari turarituire nigetha tuhote gukorwo twi na mutaratara mwega na nigetha tukaye kurehe itu tigotigahe ngwe thini wa njatukano gatagati kandu nigetha mundu rokaria ngari yake akaria ngari independently eho aturire kwenda na ngari yake tutikana menere muthenya wa Investors Day igacoka korwo hindi kure maundu uria ingi waria mundu gutumitwa arenda thina ngari na riu gucio tiguo mawendi wa mundu koguo gareke ngari tondu we no ugurite mugunda ri tumeneane independently we umenyero gwikana ngari yaku reke hindi ya Investors tukamera he mundu arire ngari Although the camera no he ngari he mundu arire ngari all right uhoro cio gwa kuria mwena wa Utui Gardens dina mawiki igiri cigithina tugo tukima report tukurekeria hau we oya namba 0798008008 kana 0720203721 na aria muretia mapu no turamuona riu kirio gwika wona tuima hantu guikiria mapu we nawe wibange nigetha immediately ukorwo kigwatira kanyamu kuria Atlanta no ririkane ati uragura buroti highway ni tukihinga mwaka wicokerie ngatho ukihinga mwaka na buroti highway ni tondu buroti cia highway ni tionekanaga uguo koguo ngikaigwa ni ka highway ni aba wihinge tutigire no wona ga buroti ka highway ni. God bless you so much, mugena mahinda mega, see you next time. Asante sana. Kambuni ya Mariland Realtors Limited inyitanĩire na Faruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti ya kumuthi na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798008008 kana 0720203721. warie na Faruthi kana Mr Maina. Mariland Realtors Limited, title no ginya.